Ũgitĩri no ũthiĩte na mbere kũhagũka kũrĩ aikari makĩria arĩithia a mahiũ mwena wa Imwathi Igembe ya rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Kiumia gĩthiru andũ atatũ nĩmoragirwo mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia mahiũ mao na rĩu aikari maroiga gũtirĩ kũrahorera. Tuko na wiki yote sisi tukiwa makaa tunahangaika na tunahangaishwa na hawa Borana huko sini. Sasa wamezaa huwa watu watatu wako Mosa. Gũkĩrĩ ũguo atongoria a mwena ũyũ nĩmaiguĩte ikaya rĩa aikari na gũthagania mũcemanio rĩu makĩũria thirikari kuongerera maabitha a kũhĩtana na ũici wa mahiũ kuona marethera na mahiũ borithi magĩgekinyia. Ng'ombe zetu ama area hii ilikuwa ATM ya hawa watu kukujilia ng'ombe. Kwani sisi mpaka lini? Kama serikali wetu ikatushunga, tukutane tu kwa mikono tuone kama watu watatufukuza. Tulisema hapa kwetu tuko na shida ya KPR. Sio kwamba hatuna imani na polisi. Itharĩkĩra rĩa ica ikuhĩ rĩtigĩte kamwana kamwe gakĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ gũkũ borithi makĩranĩra no mekũheana ũgitĩri o wothe ũrabatarĩkana. Wanakuja hapa Montabari wanaua pasa wawili, kijana mmoja ako hospitali amepigwa risasi ya mkono. Tena mashambulizi yenyewe hatujui kama leo usiku utakuwa namna gani. Na tutafanya lolote liwezekanalo kuhakikisha ya kwamba tumelinda mali na watu wa eneo hili. Itoi icio irerĩkana ciumĩte mĩhaka-inĩ ĩrĩa ĩrigainie na kaunti ĩno ya Meru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.